Bunge rĩ nĩ ĩrenda kũgĩa na regulation, no ti kĩrĩa ĩhingwo, ti TikTok ĩhingwo. Na maũndũ mamwe marĩa megũkorwo makĩendwo mekwo rĩ, nĩ gũkwenda kũgĩa na stronger age verification, atĩ mwana akĩingĩra TikTok rĩ, kana mũndũ mũgima akĩingĩra TikTok rĩ, tũkamenya nĩ wa mĩaka ĩigana na akinyĩtie ũmenyo ha. Na data yothe ya Mũkenya rĩ, ĩikare kũ? Gũkũ, ndĩgatwarwo kũu. Ndĩgathiĩ nja wa TikTok nĩ ya gũkũ. Mũcainai. Haya, no ndirĩ sure, by the way. Nĩ ya Mũcaina TikTok. The Office of the Data Protection Commissioner to review compliance with the Kenyan law. Maũndũ marĩa ma tiweka kaũndũ gathi kũigwo na kũu ũguo. We ũhũthĩraga TikTok ũgaikia tũndũ twaku kũu rĩ, ũngĩona mbeca atĩa? Koguo nĩ hekũgĩa na njĩra cia ũrĩa Kenyan content creators marĩonaga mbeca ciao kũrĩa gwa TikTok. No rĩu he kĩndũ kĩngĩ gĩkwenda kĩrorwo, kũ-audit na kũ-improve AI content moderation, tondũ Kamau, mũndũ no ahote kuoya AI ĩmũthondekere Kamau ũngĩ, na Kamau ũcio gũtuĩke nĩ araigire kana areka maũndũ Na andũ metĩkie. atekĩte, na andũ metĩkie, tondũ ti andũ othe mena ũgĩ wa kũmenya atĩ ĩno nĩ mbica ya AI, atĩ Wacira wa Karani no erwo nĩ arekire ũndũ na ndarĩ na ndarĩ ũndũ ta ũcio. No tondũ ithuĩ tũthomithĩtio ũhoro wa kũmenya kĩndũ kĩna AI rĩ, tũkaiga nĩguo Wacira wa Karani ũrekire atĩa. Thirikari nĩ ĩtũthomithie tũmenye. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Hau kĩanda rĩ, makĩria ma video 500,000 cia kuma gũkũ Kenya nĩ cieheretio kũrĩa gwa TikTok nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũkiuka mawatho ma TikTok, tondũ na no ĩkĩre mawatho mayo. Video 580,000 nĩ ireheririo, kũbutwo biũ ciehere. Haiya, tondũ atĩ nĩ cieka atĩa? Nĩ ciarũga, nĩ ciakĩra mawatho marĩa magĩrĩire. Wa mbere nĩ kũhũthĩra nginya rĩrĩ, ta rĩu rĩ, TikTok updated guidelines mandate clear labeling of for synthetic or altered media. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrahũthĩra video ĩtarĩ yaku rĩ, kana ũcenjetie rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wandĩkĩte harĩa igũrũ nĩ AI generated kana nĩ altered. Nĩ wagĩrĩirwo kũ-warn mũndũ ũrĩa ũroka kwĩrorera video atĩrĩrĩ, video ĩno ti ya ma, kana video ĩno ĩna maheni mongereirwo. No na mwaka ũcio ũmwe wathira, ũcio wa 2025, andũ arĩa maikagia maũndũ kwa mao kwa AI rĩ, othe Kenya ng'ima rĩ, marathũkũmire milioni 47. Peke yake? Andũ arĩa mekaga brand deals, affiliate marketing and partnership with Kenyan businesses like telecoms and fintech firms, ĩka marĩhagwo ndururu. Namenya Gen Z na millennials rĩ, nĩo maranjirie ũhoro wa Andũ TikTok. milioni 47, Njoroge, mwaka mũgima rĩ, na nĩguo nyonaga kũndũ kũu ta kũrĩ kĩrĩa andũ aingĩ rĩ, ti gũkiuga mũndũ akĩrĩhwo mbeca nini mũno. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo view. ndĩrathomagĩra rĩ, ũyũ wa digital rĩ, he maũndũ mamwe mama ingĩenda kwĩra mũndũ hana, no nĩ rĩngĩ ta ndĩraria from a point of ignorance, but angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ mũno kũrĩa kwa online rĩ, nĩ kĩritũ monetization. Gũtua Monetization mbeca. rĩ, nĩ gũtua kĩrĩa ũrekĩra hau rĩ gĩkũrĩhe kũringana na Monetization. ũrĩa monetization ya content. Yani Ũgakora wĩra ũrĩa ũraruta kuo rĩ, wone mbia nĩ ũndũ waguo. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ tũrĩhagwo gũkũ Kenya nĩ those telcos, those big tech giants rĩ, tiguo andũ a rũraya marĩhagwo. Ithuĩ tũrĩhagwo tũmagoto twa mbia. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ta kanda ĩno ĩrokĩte gũkũ ĩtagwo iShow Speed, mbeca iria arĩhagwo, we nginya manegotiatĩte directly na YouTube. No we rĩ, ũrarĩhwo kũgerera atĩ kũringana na algorithms na maũndũ ma kwanyu bũrũri wa Kenya, na no iracoka irengwo igoti. Rĩu tũrerwo haha hena fake profiles cikũbutwo makĩria ma milioni 118, na makĩria ma milioni 22 cia andũ me thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Rĩu he kĩndũ gĩgũcoka andũ mamenye, nĩ gũkorwo na mawatho maritũ mũno megiĩ ũhoro wa kũrehe kĩndũ harmful content kana content ĩrathũkia andũ angĩ, kũndũ kĩretwo misinformation. Kama wahenania TikTok ndĩrĩthiaga, nĩrĩheragio. Waheana hate speech, angorwo nĩ no ũkararie mũndũ, no ndwagĩrĩirwo kũmũruma. Na ĩyo ĩngĩ nĩ other violations. Mau nĩ maũndũ megũtũma Ĩrĩmenyaga atĩa? Rĩu thirikari ĩgũkĩheo control, angĩkorwo nĩ kũhota gũ-control rĩrĩ kĩroraga. Aya, okay. Tondũ Koguo nĩ gũgũkorwo na TikTok Authority ndiũĩ ũrĩa ĩgwĩkwo. of Kenya. Reke tuone watho ũcio wahĩtũkio. Nĩ ngũcaria wakiri, tondũ na nderwo kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma TikTok nakĩ nakĩ. Nderwo atĩrĩrĩ, ti kũhingwo ĩrahingwo, nĩ gũcontrol ĩra controlwo, na content nĩyo ĩna thĩna, ti platform. TikTok ndĩrĩ na thĩna, Facebook na kĩrĩa itirĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ kĩrĩa tũrekĩra kuo, na makĩria tũgĩkĩra tũrĩ andũ agima rĩ, nĩ tũririkane twĩna ciana citũ. He maũndũ mamwe matagĩrĩire kuonwo nĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18. He maũndũ tũrekĩra TikTok na tũkamaria, no TikTok rĩ, ndĩngĩhota we nĩ ũkũhota gũcontrol mwana waku ndagathiĩ TikTok, no wakwa rĩngĩ nĩ ekuoya thimũ yakwa na aingĩre TikTok nayo, maũndũ marĩa egũkora rĩ. Mamwe matiagĩrĩire gũkorwo me ma mwana ũtakinyĩtie mĩaka 80 18. Na ndacoka nderwo atĩrĩrĩ Narĩ.